Ogecia ogiteri kwambika virigisheni ya gucaria rigitania ria kuma bũrũri wa Cuba aria manyitirwo migwate mwena wa Madera ni itoi cia Al-Shabaab. Ni mwana andu maretereire na magakenio ni muturire wake uri urathii na mbere. Uhaguku wa ogiteri mwena wa Banana Kiambu gutiga muiritu mwena nguraro njuru riri mivango ya kihiko giake irakoretwo igithie na mbere. Haha rugongo wa nakono tukiugo na itikaraga itokete nyamu icio. Aikari itura ria Kavuta mwena wa Kiharu kaunti-ini ya Murang'a gutungio hathara nene ni thinwa iria iratharikira nginya mahiu mao. Riu ndina gicani giako kiu ni giekiraga hakania kinya coka na koya mukwanju na ekira kofia unajua ciana niona. Na cemania na Albert Gatuma na ritwa ringi Kihoto uria ni muthaki wa mathako ma guthekania ma Gikuyu.